Kĩa UDA mũthenya wa rũciũ gũkũ akĩranĩra kũrĩkĩrĩria na kwambĩrĩria tabarĩra njerũ cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Meru. Early childhood is a profession, is a discipline, and it is an education system by itself. Kanjũ ya magavana kuga nĩ gũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia mwerekera ũrĩa ũrutĩtwo nĩ ministry ya gĩthomo wa kũnyitithania mathomo ma arutani a natharĩ na arutani a thukuru cia mũthingi, ũndũ ũrĩa wambatĩrĩtie grade ya gũthomera ũtaaramu ũyũ kinyagia grade ya C plain. Ahunjia kuma kaunti-inĩ cia Makueni na Nyĩrĩ gũkũmithia tharĩkĩra kanitha-inĩ wa ACK Wĩti Maũthaya, gũkũ thirikari ĩkĩũria hanyũkia ũthuthuria nĩguo kũmenya arĩa matabanirie tharĩkĩro ĩno. Na thirikari kwanĩrĩra kwambĩrĩria gwa birigiceni ya gwethana na ici a mahiũ kaunti-inĩ cia Isiolo, Meru, Samburu na Baringo kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ thutha wa ciĩko cia ũici wa mahiũ kuongerereka na gĩkĩro kĩnene. Oya ngatho cia mwanya, macio no matemo tuma marĩa tũgĩkũharĩrĩirie na marĩa marĩ kĩondo-inĩ gĩakwa kĩa mũtambũrũko wa mohoro-inĩ wa ũmũthĩ, na niĩ ndĩragũtambũrũkĩria njĩtagwo Maina Kĩhumo mũcera wa mbere ya mũtai Mary Mawathani ndo mwangi nake Maina nĩ awa kumũro kũrĩa kaunti ya Itang'a kũrĩa kaunti ya Murang'a ndikĩrĩ nyiki twĩna Nyambura wa Mũca metha-inĩ ya wathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Twambĩrĩrie mohoro maitũ. Kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka IEBC nĩ yanĩrĩire gũtiga wĩra kwa mũrũgamĩrĩri mũnene Hussein Marjan thutha wa gũkorwo makĩiguithania gũkinyia mũthia ũtungata wake. Kũringana na ndũmĩrĩri kuma kũrĩ IEBC, rĩu mĩhang'o ya gwetha mũrũgamĩrĩri ũngĩ mũnene wa ihinda nĩ kwambĩrĩria nginyagia rĩrĩa mũndũ ũngĩ agakorwo wa kũiyũria ithenya rĩrĩ agakorwo agĩkĩyumĩria. Na oho kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩranĩire atĩ nĩ gũkorwo ĩgĩtwarithia mũtaratara ũyũ na njĩra ya waragania hatarĩ na mĩhĩnga ya gũthutũkania kana mĩharĩrĩria kana mĩhĩnga ya gũthũkia meharĩria ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Oya nĩ ũhoro wĩgiĩ gũtiga wĩra kwa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ithurano mĩhaka IEBC Marjan Hussein Marjan. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩcemania na makĩria ma andũ 12,000 arĩa maranyotera iturwa itiganĩte na tigiti wa kĩama kĩa UDA gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte mũthenya wa rũciũ. Arĩa kana arĩa marageria gũkorwo makĩmereria mata iturwa itiganĩte na tigiti wa kĩama kĩu nĩo magakorwo magĩcemania nake rũciũ. Ruto anĩrĩire mũbango ũyũ rĩrĩa gũcemanĩtie na atongoria kuma kaunti ya Meru thingira-inĩ wa Iregi, kũrĩa eranĩire kũrĩkĩrĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ikoretwo igĩtabanio nĩ thirikari nene Meru, ta ũtambia wa thitima kũrĩ mĩciĩ 30,000 na kwambatĩria ngathĩ thibitarĩ wa Meru na kũũtua referral. Mora wa Gunya nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. O rĩrĩ ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte ũthiĩte na mbere na kwarĩrwo, ciama itiganĩte cia kĩũteti nĩ ithiĩte na mbere na kwĩyarĩra na kũmatha hinya makĩria nĩguo gũgakorwo na ũritũ gwakinya hĩndĩ ya mĩario ya gwetha ũrũmwe na kũmba ngwatanĩro ya kĩũteti na ciama ingĩ cia kĩũteti. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ kĩama kĩa UDA kĩharĩirie gĩikaro kĩa mwanya na andũ arĩa monanĩtie nyota wa gũkahũranĩra iturwa itiganĩte na tigiti wa kĩama gĩkĩ gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte thingira-inĩ wa Iregi wa Nairobi. Watu wanatafuta, sio wapigaji kura, watu wa kutafuta kura ya kupigiwa. No political party has attracted this number of aspirants. Hata siku ile tulikuwa Jubilee, we never got here. Tunaelewana? Because kuna watu wanasoma mambo kwa ground na wanajua Hii serikali inaenda kuundwa mahali pale. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto oigĩte ũingĩ wa andũ arĩa monanĩtie wendi wa gũkahũranĩra gĩturwa na kĩama kĩa UDA nĩ kĩonereria atĩ kĩama gĩake kĩrĩ na uge mũnene na marĩ njĩra-inĩ ya gũkaiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, mũrũgamo ũrĩa wĩkĩrĩirwo ũritũ nĩ mũnini wake Kithure Kindiki, ũndũ ũmwe na atongoria angĩ arĩa mauma gĩikaro-inĩ gĩkĩ. And we want to encourage the broadening of our political leadership, the inclusion of ODM and other parties, because we need to solidify national unity. And we support the president to reach out to everyone in the country so that we can have a massive, massive, massive political movement to help him deliver when the country is stable. You cannot go to negotiate with ODM when UDA is weak. So we must make UDA as strong as possible. And Your Excellency, sisi tukiwa watu wa UDA wale wako hapa, milango yetu tumefungua kwa kila chama, kila mtu pale Meru. Tuungane pamoja, tuunganishe kila chama ndio tuweze kuwa na nguvu moja. Mũtongoria wa bũrũri arĩtie mĩario ĩno hĩndĩ ya mũcemanio na atongoria kuma kaunti ya Meru, kũrĩa merĩire mũbango wa kũrĩkĩrĩria tabarĩra ciothe cia ũthii wa na mbere iria ikoretwo igĩtabanio nĩ thirikari nene kaunti-inĩ ĩno, ta ũtambia wa thitima kũrĩ mĩciĩ 30,000 na kwambatĩria ngathĩ thibitarĩ wa Meru nginya kũũtua wa referral. We have 2.3 billion shillings for Meru County to connect close to 30,000 households. We have the money. There's been a problem kidogo na contractors hapa na pale in terms of their capacity, but we have sorted that out. You will continue to see the electrification in Meru going on in a very extensive manner. I just want to encourage my brothers and sisters, don't be shaken by small criticisms. You are not doing this, or you are yes people. That is normal. Be courageous, be strong, be consistent, and sell hope. Because the greatest leader is the seller of hope. Mangĩ mũtongoria wa bũrũri erĩire mũingĩ wa Meru nĩ kũrĩkĩrĩria waki wa ndaraca ya Nithi, gwaka thoko 17, kũheana macini 5 cia kũhehia iria hamwe na mangĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari nĩ ĩhinyĩrĩirio gũkorwo ĩkĩhĩka ũthuthuria wa tharĩkĩra ĩrĩa yatũngirio etĩkia na andũ angĩ kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima tarĩki 25 mweri mũhĩtũku, rĩrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua arĩ kanitha-inĩ ũcio. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ ngwatanĩro ya ahunjia kuma Othaya, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, makĩenda arĩa makuruhanire kana makorirwo magĩkuruhana tharĩkĩra-inĩ ĩno mahingũrĩrwo thitango. Ihinda-inĩ rĩu, mũthikabu wa kanitha wa Katoleki diocese-inĩ ya Wote, Reverend Simon Peter Kamomoe, nĩ akũmithĩtie atongoria arĩa mateyumĩrĩtie gũkũmithia ciĩko ici. Mũmbi wa Chege nĩ ũratũithĩranĩria ndeto ĩno. Tharĩkĩra ĩrĩa yatũngirio etĩkia na andũ angĩ kanitha-inĩ wa ACK Wĩtĩma mwena wa Othaya, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, makĩria ma kiumia kĩmwe kĩhĩtũku, kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua arĩ, nĩ yarurumũrire ciũria cia nĩa maratabania tharĩkĩra ici. Ngwatanĩro ya ahunjia mwena wa Othaya rĩu makĩũria thirikari ĩke mĩtũkĩ na ĩtabanie ũthuthuria na ĩhingũrĩre thitango arĩa matabanirie gĩko gĩkĩ. No tũrie thirikari ona mũtongoria witũ wa borithi IG Kanja kũrora maũndũ macio na tũgĩe na maumĩrĩra ma ũrĩa maũndũ macio matangĩcokera thĩinĩ wa bũrũri witũ, nĩ tondũ no tũgĩe na ihũra rĩa Ngai. No tũrie ateti a mĩena yothe ma gĩko ta kĩu gĩekĩkire ACK Wĩtima gĩtikanekĩke kũndũ kũngĩ bũrũri-inĩ witũ, tondũ nĩ gĩko gĩa thoni, na as a church gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, being tũrĩ andũ amwe ao, tũtingĩenda gũkorwo na ũndũ ta ũcio rĩngĩ. Ahunjia aya nĩ morĩtie ateti kweheria ngũrani ciao kanitha-inĩ, magĩkũmithia ũteti ũtarĩ na kĩharĩro, mũno makĩria rĩrĩ bũrũri ũreharĩrĩria nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Tũnyitanagĩra nĩgetha tũhunjie kiugo kĩa Ngai, na koguo rĩrĩa ũmwe witũ ahutio, arĩa angĩ othe nĩ mahutio. Ũguo matireika, ithuĩ tũrĩ ithuothe tondũ tũrĩ mwĩrĩ ũmwe wa Kristo. Ithuothe tũhutĩtio, koguo nĩ tũrahoya thirikari yoe ikinya rĩa naihenya nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ bũrũri witũ gũtikanagĩe na ũndũ ta ũcio thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai hĩndĩ ĩngĩ. Ihinda-inĩ o rĩu, mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Wote, Reverend Simon Peter Kamomoe, nĩ akũmithĩtie gĩko gĩkĩ, akiuga gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa bũrũri ũgũmĩirwo nĩ ũregenyũku wa mĩtugo na watho. We have seen even what happened in Othaya, very unfortunate, and this just tells us the kind of leaders that we have in our country. It just tells us, it just communicates to us. And Kenyans, we only, for me, I would say, we just need to pray for these leaders, so that Christ can also, who is the light of the world, Christ can enlighten their minds because they are in darkness. And we also remind, and that is why we realize as a Catholic Church, we have, and we maintain that position that we don't allow our places of worship in any Catholic, we have said, and they should also respect other churches. But in the Catholic Church, we have said they should not allow anybody, any politician or anybody to come and use it for any other purpose except divine worship, because that place has been consecrated and dedicated for that divine worship. Oho no amenereirie atongoria arĩa maretigithia gũkũmithia ciĩko ici, akĩhinyĩrĩria no nginya atongoria matĩye kanitha thengia ya ngũrani ciao cia kĩũteti. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Kumana na riboti ĩyo ya Mũmbi wa Chege, tũkwamba gũkorwo tũgĩikĩrĩrwo hanini na gĩtĩo ũnjĩtĩkĩrie tũthũmũre. Nĩ ngũcoka na mohoro mangĩ maingĩ, ndũkabacie mĩtambo. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset Furaha kama skiza tune yako, dial *811*619#. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. Recharge your monthly subscription today. Dial *858# for self-service. Stay connected for heartwarming stories to edge of your seat action. Bravo 4, this is Dragon 26. There's something for every mood, every moment, every kind of love. Because love isn't one thing. It's everything you enjoy together. Renew your subscription and unwrap endless entertainment. Download the StarTimes On app to enjoy all your favorite shows and stream live channels on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Muthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Tũnyitanĩre ithuothe. Niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa gatano, kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. O rĩngĩ ngũnyita ũgeni tũgĩthiĩ na mbere na gũtambũrũkia marĩa matinda magĩkĩgariũra mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kanjũ ya magavana yugĩte nĩ gũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia mwerekera ũrĩa ũrutĩtwo nĩ ministry ya gĩthomo wa gũkorwo makĩnyitithania mathomo ma arutani a natharĩ. Na arutani a thukuru cia mũthingi, ũndũ ũrĩa wambatĩrĩtie grade ya gũthomera ũtaaramu ũyũ nginyagia grade ya C plain. Kũringana na mũikarĩti wa kamĩtĩ ĩgiĩ mathomo thĩinĩ wa kanjũ ya magavana Eric Mutai, itua rĩrĩ rĩtiahĩtũkĩirio mawoni-inĩ ma mũingĩ, akiuga thirikari ĩrabatara ciringi birioni 12 gũkinyanĩria mũbango ũyũ. To do and how they are going to go for another training. Thĩinĩ wa circular ĩrĩa yarekereirio tarĩki 19 mweri wa Januari mwaka ũyũ, Ministry ya Gĩthomo yaheanire mwerekera wa kũnyitithania mathomo ma gĩkĩro kĩa diploma ma arutani a natharĩ na arutani a thukuru cia mũthingi, ũndũ ũrĩa wambatĩrĩtie grade ya gũthomera ũrutani wa natharĩ kuma D plus nginyagia C plain. Ikinya rĩrĩ ona kũhana oro ũguo nĩ rĩtũngĩtio ũregani mũnene ũmũthĩ. Ataramu ngũrani na arutani arĩa makoretwo magĩthomithia arutani a natharĩ magĩtarĩria kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ gĩthomo atĩ ikinya rĩrĩ nĩ rĩa kũnina gĩthomo kĩa natharĩ. This merging has two implications. One, it scraps early childhood. It cuts the pathway. Early childhood is a profession, is a discipline, and it is an education system by itself. And we have gained a lot by having professionals that are purely ECD and they are working in different frames of life, and we need to continue this conversation. And such kind of circulars are really detrimental to the premiums we have gained over time. Circular ĩno oho ĩkĩheana mwerekera wa kũrũgamia mathomo kũrĩ arutwo othe arĩa marathiĩ na mbere na mathomo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie makaya kuma kũrĩ aciari na makiri ma arutwo arĩa matoĩ mekũrora nakũ. We have students who were admitted in August, and the circular discontinues them on 19th January. What are we talking about? What do we tell these students? This circular is talking about eliminating the upgrading program. That one we cannot allow, because where will these ECD teachers who are already working, they cannot leave their husband or the children to go to the TTC and train for 3 months. Arutani a natharĩ makoragwo rungu rwa thirikari cia kaunti. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mathomo thĩinĩ wa kanjũ ya magavana Eric Mutai akiuga thirikari ĩgũbatara ciringi birioni 12 makĩria gũkinyanĩria mũbango ũyũ. C does not recognize early childhood teachers. We have teachers with certificates holders teaching in our public schools, public primary schools. These teachers need to be upgraded through an affirmative action to diploma level. We cannot lose these teachers just because we have decided the qualification needs to go to a higher grade. We're going to have an increment, or we'll need around 12 billion to handle what they are proposing. And so from us as COG, we are saying that this circular is illegal in the first place. Kanjũ ya magavana rĩu yugĩte ĩgũtĩmĩra igoti-inĩ kũrũgamia ũkinyanĩria wa mũbango ũyũ, ĩkiuga thengia ya gũkorwo ũtagereirio mawoni ma mũingĩ nĩ ũragarara watho na njĩra ingĩ nyingĩ. For any education reforms to take place or any changes, there must be a public participation, and that is the constitution. It is not an option. We are preparing our lawyers to go to court like yesterday, because this thing is just wrong and is totally against the devolution of this nation. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩro. Kũngĩ nĩ kuonia atĩ makĩria ma ahũri biacara 300 thoko-inĩ ya Shauri taũni-inĩ ya Embu maratara hathara mamirioni ma mbeca thutha wa nĩnĩmbĩ cia mwaki gũcina biacara ciao nginyagia gũtuĩka mũhu. Ona gũtuĩka kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩramenyekana, kũrerĩkana mwaki ũyũ waya gũkorwo ũcũngĩrĩirio nĩ andũ amwe arĩa nĩ endi na arĩa marĩ na itanya rĩa kũhamũrithia onjoria aya na kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũcio. Kũngĩ nakuo, mwaki ũngĩ nĩ ũtuthũkire kĩrogo kĩa ũmũthĩ kambuni-inĩ ya gũthondeka maguta ma kũruga na thamuni ya Golden Africa Kenya mwena wa Kenya barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Mwambatha na gũcina indo cia mamirioni ma mbeca. Gathoni wa Ng'ang'a no ũraithĩrania ndeto ĩno makĩria. Maya nĩ matigari ma nyũmba cia biacara iria iracinirwo nginya gũtuĩka mũhu thoko-inĩ ya Shauri taũni-inĩ ya Embu hwaĩ. Mwaki ũyũ ũtigĩte makĩria ma onjoria 300 magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa kũremwo kũhonokia ona kĩ nĩnĩmbĩ-inĩ cia mwaki ũcio. Losses iria cinkaite aba nĩ nene mũno na waroria kuma macini cia goro mũno, mbao na indo nyingĩ, na ĩno nĩ kũ affect nginya economy ya Embu tondu mbiugaga biacara kwa inyitanĩte cionthe wo andu. Kwa nimemwaga mbao lori mzima masaa ya jioni kitu saa 2 hivi, rafiki yangu akanipigia simu akaniambia Shauri kunachomeka. Sasa mimi kufika hapa nilipata kwangu kumechomeka, huku kwingine kumechomeka, hakuna kitu hata moja niliweza ku save. Amwe a onjoria arĩa matũngĩtio hathara ĩno maugĩte marekũa gũkorwo mwaki ũyũ ũrambĩrĩirio nĩ andũ eyendi arĩa marenda kwĩgwatĩra gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda ũyũ, makiuga rĩrĩ ti rita rĩa mbere mĩaki gũtuthũka na gũcina biacara itiganĩte mwena ũyũ. Mimi nilikuwa na kazi ya mbao hapa nimechomekewa na mashini around 15. The highest ilikuwa but machine ilikuwa ya 1.2. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ahũri biacara Jua Kali Rollington Njuki nĩ amenereirie rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI nĩ kũgonderera harĩ gũtabania ũthuthuria wa narua na kũrekereria riboti ciĩgiĩ mĩaki ĩrĩa yanatuthũka thoko-inĩ ĩno, ũndũ ũmwe na rũhonge rwa kũhoria mwaki nĩ kwaga maĩ ma kũigana ma kũhoria mwaki ũcio. Moto inatoka wapi? Sababu hakuna watu wasasema tutoke hapa tukakatalia, na kama kuna mtu ako na agenda ya hii viwanja aseme. Moto zilikuja zimamoto karibu 5, lakini ikajulikana ya kwamba hizo zimamoto moja tu ndio ilikuwa na maji, na maji ilikuwa nusu tank. Hata mara ya kwanza kulipochomeka, that is 2022 July, bado nikawa affected. My workshop ikachomeka yote ambayo ilikuwa na almost kitu 1 million. Sasa hii ya the second time ambayo imechomeka, nimekuwa na more than 1 million na zote zimechomeka, hakuna kitu hata moja nimeweza kuokoa. Akĩaria thutha wa gwĩkinyia thoko-inĩ ĩno, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gĩtonga Mũkũnji nĩorĩtie minista wa motungata ma mũingĩ na tabarĩra cia mwanya Geoffrey Ruku hamwe na atongoria angĩ na andũ a wendi mwega kũnyitanĩra na gũteithĩrĩria onjoria aya nĩguo meyũkĩrĩrie rĩngĩ. Ni vizuri pia county government iangalie maneno ya disaster preparedness. Ni muhimu sana ikifika maneno ya moto, tujue tunaishi mahali inaitwa urban centers, mahali kunaweza chomeka anytime. Kwa hivyo gari inawekwa na maji, inawekwa vizuri na ikiwa tayari na mafuta imetosha ili iweze kufika hapa haraka. Nakuo mwena wa Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos, indo cia mamirioni ma mbeca nĩ ihĩire kambuni-inĩ ya gũthondeka maguta ma kũruga na thabuni ya Golden Africa Kenya ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Lukenya barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Mombatha. Kũrerĩkana mwaki ũyũ ũrambĩrĩirie thaa 5 cia ũtukũ wa ira na ũkahutia gĩcunjĩ kĩnene gĩa kambuni ĩno. Kũringana na kamanda wa borithi sub-county-inĩ ya Athi River ya mũhuro David Kandie, aruti wĩra kambuni-inĩ ĩno arĩa mararĩ wĩra mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ marahotire gwĩthara na ũguo gũtirĩ gĩkuũ kana nguraro o yothe yandĩkithĩtio kumana na mũtino ũyũ. Kĩhumo kĩa mĩaki ĩno gĩtirĩ kĩramenyeka, no ũthuthuria mbaranginyo nĩ ũtanyĩtwo gũtabanio nĩ rũhonge rwa DCI. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Nĩ ngatho Gathoni Wang'ang'a. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩhoera arĩa makĩhutĩtio nĩ mũtino ũcio gũkĩgĩa na hinya na honge iria ingĩbataranĩtie kũmahũra njeki nĩgetha makĩrũgamie rĩngĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ thirikari nĩ ĩkambĩrĩria birigiceni ya kũhĩtana na aici a mahiũ arĩa makoretwo makĩagagia andũ kaunti-inĩ ya Isiolo, Laikipia na Samburu. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ oigĩte kana aigĩte birigiceni ĩno ndĩkũrongoreria tu o arĩa makoretwo na mĩcinga mũgarũ na watho, no nginyagia arĩa makoretwo makĩmateithĩrĩria kũgũra mĩcinga ĩyo hamwe na rithathi na gũcoka kũgũra mahiũ macio. Kũrũmĩrĩra ũhagũku wa ũgitĩri na ũici wa mahiũ kaunti-inĩ ya Isiolo, Laikipia na Samburu, thirikari nĩ yanĩrĩire kwambĩrĩria birigiceni ya mwanya kũhĩtana na ciĩko ici ĩrĩa ĩkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ ũheanĩte mũrũgamo ũyũ arĩ kaunti-inĩ ya Isiolo. Akĩenda arĩa marĩ na matharaita mũgarũ na watho mamaneane kwĩ honge cia ũgitĩri gĩtanaita ndumo. Sehemu ambayo tumeachilia kazi yetu, lazima tuone kwamba kila mmoja anarudia kufanya kazi ambayo anafaa kufanya, na ili kuwezesha hiyo kazi ifanyike, tunachukua hatua ya kiusalama wiki huu kuanzisha massive operation katika sehemu hii ya kutarget mambo ya Murkomen oigĩte ona arĩa makoretwo makĩnyita mbaru itoi ici na kũmahũra njeki kĩmbeca onao cindano yao ĩrĩ riko na matigũtigwo makĩrimũtha. Akĩenda mũnene wa borithi Douglas Kanja gũtigĩrĩra gũtirĩ ihiga rĩgatigwo igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ harĩ abangi na arĩa manyitaga mbaru itoi ici. Hakuna mtu atatuambia kwamba watu yangu wamefanyiwa hivi, watu yangu wamefanyiwa vile, watu yangu wamefanyiwa namna hii. Hiyo operation itakuwa chungu, itakuwa ina target bandits wenyewe, wale wanawapatia pesa ya kununua bunduki, wale wanawapatia pesa ya kununua risasi, wale ambao wananunua ng'ombe directly kutoka hawa wakiwapatia pesa ya kuendelesha hiyo kazi, na haitafanywa tu kwa sehemu moja, itafanywa kwa sehemu zote safari moja. Kũratuĩka icigo iria ikũheo ũritũ mũnene birigiceni-inĩ ĩno nĩ kũrĩa njangiri cikoretwo ikĩhitha ta mũtitũ-inĩ wa Mukogondo Laikipia, Kipsing mwena wa Isiolo na Lependera kaunti-inĩ ya Samburu. Operation ianze, wakora watu wangwe, wananchi wapate nini? Usalama. Na waziri vile mama kaunti amesema, na niliambia rais juzi, niliambia rais juzi kabla hajakupigia simu nipigie, biashara ya kumix siasa na security lazima tuache. Will come for you individually and it has nothing to do with your community. Ni wewe peke yako ndio tunakukujia. So beginning today is Tuesday, so beginning tomorrow and by Thursday, by weekend, lazima nisikie nduru kwa kila kona, nipate masimu ya kila aina, ndio nijue kwamba hiyo uchungu imepatikana. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩhĩmbĩirio nĩ atongoria a icigo ici makiuga matũrĩte ta thwariga cia werũ nĩ kũnyarirwo nĩ itoi ici iria ikoretwo ikĩmatharĩkĩra o cieciria kũiya mahiũ mao na rĩngĩ nginya gũtiga moraga amwe ao. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina Kĩhumo. Nayo kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna ũnyitanĩri-inĩ na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mathirĩ ma bũrũri nĩ ciambĩrĩirie cikaro cia kwaranĩria na Kenya igũrũ rĩgiĩ mendekithia ma thirikari kwendia shares ciayo kambuni-inĩ ya Safaricom. Cikaro-inĩ ici cia ũmũthĩ ya Kenya nĩ mekĩrĩire nganja ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩrĩa gĩkumana na wendia wa kambuni ĩno makĩendekithia atĩ kũngĩkinyanĩria atĩ shares ici nĩ ikwendio thirikari ĩheane ũtheri wa ũrĩa kĩbatiĩ kũhũthĩka makĩria harĩ tabarĩra cia kũguna andũ othe. Baterwa Mwangi nĩwe na riboti ĩno makĩria. Nĩ cikaro iria ciambĩrĩirie ũmũthĩ kaunti-inĩ itiganĩte ikĩrongoreria kuoya mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ itanya rĩa thirikari kwendia shares ciayo kambuni-inĩ ya Safaricom kũrĩ kambuni ya Vodacom kuma bũrũri wa Afrika ya mũhuro. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ ya Kenya matarĩirio gĩtũmi kĩnene kĩa mendekithia maya, thirikari ĩgĩtarĩria atĩ ĩreka ũguo nĩguo gwĩthemana na ũkombi wa kĩgĩna makĩria, gũkũ ningĩ ĩkĩeherera ikinya rĩa kuongerera magoti kũrĩ Akenya. 415 billion shillings zinaenda kwa counties. Zile loan ambazo zimechukuliwa na serikali za hapo awali, interests, sio loan, interest peke yake tunalipa 1.09 trillion shillings. Ni pesa ngapi zinabaki za kujenga barabara, za kujenga hospitali, za kujenga dams? 29.8 billion shillings only. We have been living a lie all this time. There is no way we can develop our country wakati ile pesa imebaki ni 29.8 billion shillings. Ona kũrĩ ũguo Akenya maitĩka kuonania guoya mũnene wa atĩ thirikari ndĩrĩ ĩratheria maũndũ marĩa ĩrenda kũhũthĩra kĩgĩna gĩkĩ namo, rĩu makĩenda ministry ya kĩgĩna kwamba gũtheria ũrĩa ĩgĩka na mbeca ici ona thũgũrĩ ĩno ĩtakinyanĩirio. Iwapo munataka kuuza isha ya Safaricom, Tunataka kitu ambayo inajulikana free medical and quality medical. Hapo ndio inatuumiza kama wananchi. Ya pili, tunataka free education, free. Tunamaanisha free and quality education, sio bora elimu. Tunataka elimu bora ambao walimu wako ndani, equipment wako ndani. These ordinary citizens have demonstrated they truly understand these matters. They take time to read these documents that are come before us. But sometimes it's very embarrassing when you see members of parliament who are elected to represent the people speaking on things based on rumors. And you're a member of parliament. Oho akenya makenda thirikari ndĩkahithĩrĩre ũndũ o wothe thogoro-inĩ ĩno ĩgĩtabanio kwaga ũguo ũregani wa mendekithia maya wambĩkwo akenya makĩenda gũthikĩrĩrio kĩa hinya. Either iuzwe ama isiuzwe. Tunaamini aje sisi pesa zitatusaidia ama zitajenga zile barabara. Kitu ingine, hizi barabara it is not a priority. Kuna masomo yenye inaenda ikienda chini, kuna health yenye haizingatiwi. Why don't we separate Safaricom voice and data with M-Pesa? And then now look at it from that angle. First, by separating. M-Pesa has a potential that actually it can be one of the biggest global platforms when it comes to payments. So before selling this thing, if you'll sell it even in future, let's separate. Ona kuo kaunti-inĩ ya Nyandarua cikaro ici nĩ itabanĩtio mũingĩ wa gũkũ gĩthangania itanya rĩa thirikari gũkinyanĩria ũndũ ũyũ makĩria kuona kambuni ĩrĩa ĩrenderio shares ici nĩ ya kuma bũrũri wa Afrika ya mũhuro makĩenda thirikari ĩkĩrĩre aigithia gũkũ bũrũri-inĩ. Tutawapitishia pengine watafute pesa ya campaign, lakini waangalie wananchi, matakwa ya wananchi. Transparency is not optional. We don't fear selling, we fear secrecy, corruption and exclusion. Wĩra witũ nĩ kũhakikisha maoni manyu nĩ twamakinyia, nĩ twakinyia maoni ma mwananchi kũrĩa bunge. Resources that shall be obtained or received out of this exercise should be seen to have been shared equitably across the country. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa nĩ Bataru wa Mwangi. Na riboti ĩyo ya Bataru wa Mwangi ĩtĩkĩra na gĩtĩo rĩngĩ twambe tũikirie ro hanini no ũngĩkorwo wĩna woni kana rĩendekithio rĩothe nĩ kũhĩtũkĩra Kameme TV Kenya thĩinĩ wa Facebook at Kameme TV Kenya thĩinĩ wa mũtaratara wa mũtambo wa X kana thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo. Tũikĩrie tũke kana cia mĩtambo. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Nĩ twĩrute kũmatha kĩrathimo kĩa Ngai na wega wake nĩ amu kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmbũyagia arĩa matarĩ hinya ũcio Jehova nĩ arĩmũhatũraga hĩndĩ ya mathĩna. Twĩrute kũmatha irathimo cia Ngai. Kwĩgwatĩra Skiza Tune kũrathimwo hihinya star 811 star 227 hash. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi tũrarĩma ũrĩmi wa werũ-inĩ kana kũndũ kũrĩa kwaraga mũno na tũrĩ na Kalalu kaunti-inĩ ya Kilifi. No ũgwĩtire werũ-inĩ no rĩu nĩ kũndũ kwega tondũ tĩri wakuo nĩ mwega, kĩrĩa wagĩte no maĩ. Twategire maĩ rũĩ-inĩ rũrĩa rwa Galana tũgĩetha contours, nyamũ ciĩtagwo contours, that is an engineering term. Mĩaka ĩtatũ mĩthiru mũndũ warĩ gũkũ angĩũka gũkũ no arigwo nĩ kwarĩ. Variety iria twĩ nacio gũkũ major nĩ mbembe, ĩgabuatwo nĩ gĩtũngũrũ, ĩgabuatwo nĩ he nyamũ ingĩ twĩtaga stevia. Nyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũgũthomithie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa maĩ makĩria icigo iria nyũmũ. Mũnyitũgeni oro rĩngĩ tũrathiĩ na mbere na kũgariũra na marĩa matinda makĩgariũra mũthenya wa ũmũthĩ. Bamĩrĩ ithatũ kuma mwena wa Kamae Kahawa West nĩ hoete thirikari kũmateithĩrĩria kuona kĩhoto gĩa ciana ciao iria ciahũrirwo mbara ĩrĩa yacũngĩrĩirie ikuũ cia arũme erĩ na ũmwe agĩtigwo na nguraro njũru. Marekũa mũtabania wa ndeto ĩno nĩ abithaa wa borithi. Bamĩrĩ icio rĩu irenda arĩa othe makuruhanĩtio na ikuũ ici mahingũrĩrwo thitango gũtekũmakania kana nĩ maabithaa a borithi. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno makĩria. Tarĩki 15 mweri mũhĩtũku nĩguo Daniel Nuthu mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 45 hamwe na James Muraga wa ũkũrũ wa mĩaka 29 makuire. Ikuũ ciao ikĩrĩkana ciaumanire na mbara ĩrĩa matũngirio. Acio erĩ mararĩ aikaria mwena wa Kamae Kahawa West na kũringana na bamĩrĩ ciao nĩ atĩ mũndũrũme ũrekũĩrwo nĩ abithaa wa borithi nĩwe wamarumirie mbara akĩmekũa nĩ aici a mbembe. Walipigwa akakufa peke yake hapo. Huyu mwingine huyu wa Kamae, huyu askari walienda wakakutana na yeye kabla wamemaliza kupiga Nuthu. Kukutana na yeye, na yeye alikuwa na ngunia. Nikauliza hawa, huyu amegongwa wapi? Ni wapi ako na vidoda vidoda ama majeraha? Hana, hana damu, ni uchafu tu, mwili wote ni uchafu, vumbi. Riboti ya ũthuthuria wa postmortem yonanĩtie acio erĩ makuire kumana na nguraro cia mbara. Rĩu bamĩrĩ ikĩenda kĩhoto gĩkinyanĩrio na makinya ma kĩwatho matacũkĩrio arĩa magerire ngero icio. They were hit on the head severely that caused bleeding in the brain, in the head, and that led to their deaths. So this is a horrible way to die for any person. Francis Nzao nĩ mũndũrũme ũngĩ ũtũngĩtio mbara na gũtigwo akĩhonia nguraro itiganĩte. Bamĩrĩ yake ĩgĩtarĩria mwana wao ndarĩ ũndũ rĩu angĩhota kwĩĩkĩra. Kupigwa ni mobu ni musikali no anapika mkuu kaanguka, alikaambia kunipika. Sasa ile anapika mkono angizitia anapika kiswa akanipika kama mkono mkono navunjika. Nikamuuliza, aya kweli ni wao ulimpiga? Ni wao ulimleta? Na alipigwa na nani? Na mobu. Na mimi nikamuokoa. Ona kũrĩ ũguo gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ gĩa Vocal Africa nĩkĩũrĩtie honge cia ũthuthuria kũhanyũkia mĩhang'o ya gũkũrana arĩa makuruhanĩte na ngero ĩno nĩguo makorwo makĩhingũrĩrwo thitango. The pathologist confirmed that both victims had pepper and maize, in their stomachs, and that pepper and maize had not been digested, which means that they swallowed that just before they met their death. Bamĩrĩ ici ona kũrĩ ũguo nĩ irĩkĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani gũkũ Nairobi. They were sons and they were fathers, and as you can imagine, the society at large is devastated by this loss. The families are calling for justice. The right to life is enshrined in the Constitution, and it does not end at the hands of police officers. Ngĩribotera Kameme TV ngetwo Wambui wa Njũgũna. Na kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ andũ ana nĩ makuĩte kũgerera mĩtino ya nduthi kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩmwea Njũkĩ-inĩ ĩgĩcakaya ikuũ cia anake erĩ arĩa maragũthirwo nĩ ngari barabara-inĩ ya Samson Corner merekeire taũni-inĩ ya Kutus na gũkinyia mũthia cioneki ciao cia gũthiĩ na mbere na mathomo. Mora wa Njũng'ũ nĩwe na riboti ĩno makĩria. Mĩtino ya nduthi kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩkoretwo yongererekete na gĩkĩro kĩnene ihinda-inĩ rĩa thikũ igĩrĩ, andũ anana makĩũrwo nĩ mĩoyo yao. Itũũra-inĩ rĩa Kimwes Njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ, Bamĩrĩ ĩno ĩracakaya ikuũ cia anake erĩ Freemax Macharia wa ũkũrũ wa mĩaka 21 na Felix Muchiri wa ũkũrũ wa mĩaka 19 arĩa matũnganire na mũtino barabara-inĩ ya Samson Corner merekeire taũni-inĩ ya Kutus. Reke njuge twĩna kĩeba kĩingĩ itũra rĩrĩ nĩ gũkorwo nĩ tũtigĩtwo nĩ ciana citũ iria irarĩ ũteithio witũ wa rũciũ tondũ nĩ tũramatanyaga makorwe mena kĩheo kĩngĩ tondũ nĩ marĩkia cukuru tũratanyaga mathiĩ makorenji no rĩu tũrakorwo na igũtha rĩu rĩnene so twĩna kĩeba kĩingĩ mũno. Kũringana na Showe amatũmĩte ndawa mathaa-inĩ ma ũtukũ no acokaga kwamũkĩra riboti ciĩgiĩ ikuũ ciao. Mwana ũcio nĩwe ũrandeithagia, nĩwe ndatigirwo nake aba nĩ mũthuri wakwa agĩkua, na nĩwe ũrathiaga na mbiki yake, kibikibi ĩyo nĩ ya mũthuri wakwa, agathiĩ gũthũkũma, akandetere kamũtu, akandetere tũguta, tũkaruga tũkarĩa nake. Rĩu ũteithio wakwa ũrauma kwĩ mwana ũcio. Ciana ciakwa ici ingĩ i wĩra, no ciĩna ciana ciao, no ibarũa ithũkũmaga. Ũu nĩguo njũĩ na nĩguo njũĩ. Nĩ ndeto ĩtigĩte bamĩrĩ ĩno na kĩeha magĩkaĩra thirikari gũkinyanĩria kĩhoto gĩa ciana ici arĩa mararĩ maingĩre thukuru-inĩ cia college no cioneki ciao irakinya mũthia. Cũyũ wake marekaraga nake nĩ atigirwo nĩ mũthuri wake na koguo bamĩrĩ ĩgakorwo ĩtena vinya tondũ nĩ mũrwaru ũraigua nĩ ndawa atũmanaga akoretwo na thĩna wa mwĩrĩ na koguo no twende ona maũndũ marĩa maratũkorire thĩinĩ wa itũra rĩrĩ tũvoye andũ ma wendi mwega o ũndũ ũmwe na thirikari na nĩgetha matũtethererie ona tũgĩkĩbote kũbũrũkia mwana ũyũ witũ ona tũgĩetagĩrĩra kĩboto gĩake kĩoneke. Tũtigĩtwo nĩ ciana igĩrĩ nini, ciana cia kuma cukuru juzi na nĩ matuĩka ma gũtũtiga nĩ ũndũ na kĩeba kĩingĩ mũno tondũ ndiũĩ tũngiuga atĩa no kĩboto ma nĩ kĩrũmĩrĩrwe na ciana icu nĩ icũthue na barabara tũcũthĩrue mũno sana sana ngari icu nene ũrakora mũndũ aragwakĩria mataa na e mwena waku ũkarigwo nĩ ũthikũ na barabara nĩ ĩcekebire ũwika. Nakuo itũũra-inĩ rĩa Kĩmandi Kĩrogoya itũũra rĩrĩ rĩracakaya ikuũ cia anake angĩ erĩ arĩa marakuire kũgerera mũtino wa nduthi. Rĩu atwarithia a nduthi marahoya matereba gũkoragwo na ũbacĩri marĩ barabara-inĩ kuona nĩo makoretwo magĩcũngĩrĩria mĩtino ĩno. Nĩ ndaiguire ruo rũingĩ mũno kũnyita riboti ĩyo, ndaririkana mwana ũcio ndeithagĩrĩrio nĩ mami kũrera, ndĩna ũhoti tondũ ndĩna ciana ingĩ. No njũrie kĩboto kĩa mwana wakwa kĩthingatwo, na no njũrie thirikari ĩtũnyitĩrĩre ũhoro-inĩ wa mathiko. Nĩ ndĩreboya thirikari ĩtũrore na njĩra ya tha na kĩboto gĩa ciana icio kĩthiĩ na mbere na kũrorwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Okay, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari na onjoria taũni-inĩ ya Gwakũng'ũ na matũũra marĩa marigicĩirie wodi-inĩ ya Leshaopondo kaunti-inĩ ya Nyandarua moigĩte mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera nĩ gũthũka gwa barabara ciao mahota gũkinya mũthia thutha wa barabara itiganĩte gũkorwo ikĩambĩrĩria kana igĩthiĩ na mbere na gũthondekwo ũndũ ũrĩa moigĩte nĩ ũkũgacĩrithia wonjoria. Gavana Kĩarie Badilisha hamwe na atongoria angĩ makĩaranĩria hĩndĩ ya kũnyabara mĩhang'o ĩno nĩ meranĩire kana merĩire mũingĩ wĩhotori wao nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magacĩrithia biacara hamwe na ũtũũro wao ta ũrĩa Mwangi wa Wawĩra Francis aratũithiranĩria. Taũni ya Gwakũng'ũ nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndaragwa kumana na kwambatĩra kwa wonjoria na kũgacĩra kwa ũrĩmi. Taũni ĩno nĩ ĩhũrĩtwo njeki nĩ thirikari ya kaunti kumana na ũthondeki wa barabara itiganĩte thĩinĩ na nja wa taũni nĩguo kũgacĩrithia wonjoria na kũgucĩrĩria ahũri biathara makĩria. Nĩ gũtũteithia tondũ rĩrĩ gũkuo nĩ nduthi hĩndĩ ĩyo mũndũ arakuo nĩ nduthi tondũ gũkũ gũtikĩrĩ kĩrĩa mĩgũnda-inĩ ti mũno ngari cingagĩra koguo nĩ igũtũteithia. Gavana Kĩarie Badilisha thutha wa gũthũrima mĩhang'o ĩno augĩte thirikari yake nĩ yarĩire mĩbango ya kũgacĩrithia mĩthiĩre mataũni-inĩ na matũũra-inĩ nĩguo kũnina kambĩini cia ũthondeki wa barabara. Itũra rĩrĩ nĩ rĩmwe tũiamakĩte gwaka ndaraca ya harĩa Mĩthũri thĩinĩ wa bajeti ya mwaka ũyũ ona thaa ici BQ yarĩ na contractor nĩ egũkorwo agĩthiĩ kuo anytime na generally ũhoro wa barabara nĩ tũrenda gũtigĩrĩra atĩ mwena ũyũ kana Nyandarua yothe tondũ ũyũ nĩyo food basket ya bũrũri witũ wa Kenya gũtirĩ irio kana Mwana agĩthiĩ cukuru kana andũ magĩthiĩ biacara makũremwo nĩ kumĩra. Badilisha oigĩte thengia wa waki wa barabara marĩ mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia mwako wa thoko, ũngania wa gĩko hamwe na kũmahe maĩ matheru. Maũndũ mau mangĩ mheshimiwa auga ũhoro wa kĩoro, ũhoro wa gũthondeka thoko ĩno, maũndũ mau mothe nĩ maũndũ tũgũkorwo tũgĩka. Ũguo nĩ tũrenda taũni ĩno ĩplanwo wega, barabara ciĩbange na streets, na nĩgetha tũhote kũmĩkĩra nginya street lighting na ĩkorwo ĩ taũni theru, andũ mangĩruta wĩra nginya mathaa mathiangĩte nĩgetha ũkũria wa matũra ũiganĩre. MCA wa Leshau Bondo Kamau Gathũngũ nĩ atũgĩrĩtie ngwatanĩro yao na thirikari akiuga kũrĩ na barabara nyingĩ matanyĩte gũkinyanĩria waki wacio. Tũcite mahiga tũcoke tũcimonde na tũtikũrĩkĩria wĩra hau. Twarĩkia ũguo nĩ tũgwĩkĩra culvert, na twarĩkia wĩra ũcio ũhoro wa drainages no tũgũthiĩ naguo na mbere. He drainages erĩga gũtũhe gavana na ĩgakwo na ihiga. Koguo nĩ tũrenda taũni ĩno ya Gwakũng'ũ tũmĩ upgrade na njĩra nene mũno nĩgetha aruti a wĩra a biacara mahote kũruta wĩra wega. Aikari na onjoria nĩ makenereire tabarĩra ĩno makiuga nĩ makũhũthĩrwo nĩ moritũ matiganĩte. Tũtige kũheo maĩ maya ma Nyahururu, maĩ maya maumĩte kĩrĩma-inĩ rĩ, tondũ makinyĩte haha mũrico rĩ, maĩ mau no mahote kũhũnia andũ gũkũ wega gũkĩra marĩa. Na maĩ maya ma kuma kĩrurumo rĩ, kĩrurumo rĩ, marutĩtwo ma nguo kũrĩa sewage cia Nyahururu citĩrĩire. Koguo nĩ kaba tũngĩheo maĩ matheru maya me kĩrĩma na maĩ marĩa onekaga hingo ciothe. Ona mathambio rĩ, he bata ũrĩkũ tũthambĩrio maĩ marĩa maitĩrĩirio sewage na maĩ meho ma kũigana na makinyĩte mũrico. Tũtikĩheo maĩ matheru matarabatara mena germs. Itũra rĩa Nyakĩnyua, itũra rĩa Mbũyũ nĩ twenjete borehole nĩ yakauma maĩ maingĩ mega mũno, na rĩu budget-inĩ ya mwaka ũyũ nĩ twĩna mirioni 2 tũrenda kũgũra mĩberethi nĩgetha tũrute maĩ kũrĩa Rĩcaũ Karago-inĩ nĩgetha itũra rĩrĩ rĩkorwo rĩkĩgĩa na maĩ tondũ nĩ rĩkĩongererekete andũ mũno. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma gwa Kũng'ũ Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Kuma Nyandarua ngũcokie Nairobi, twambe tũikĩrie oro hanini no nĩ ngũka tũinĩkĩrĩrie mohoro maitũ. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũra ĩthererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra, rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza tune ngoro yakwa, hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, ũkenie arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ĩ hihi no wende kũgũra forklift ona kana generator? Media Max Network Limited nĩ tũragwĩta ũigĩrĩre bid yaku ya 25cc heli forklift na C450 D5 diesel generator. Kuona macini ici, cera wabici-inĩ cia Media Max Limited, Wall Street, Go Downs, Mombasa Road. Kũigĩrĩra bid yaku, oya documents DSM Place, Kijabe Street, third floor, wabici-inĩ cia procurement. Kũhoro makĩria hũra thimũ 0741 543.